no ria maundu maregariura bururi-ini turarireria ki umuthi tukurora horo wa kanitha na uteti itemi ria kanitha kinya ni maundu moteti kanitha ni wagirwo gukorwo wina murugamo kanitha ni wagirwo gukorwo wi mwena uyu kana wi mwena uria mahindini ta maya kanitha yagirwo gukorwo gituhe ndeto cihatari atia kana ni maundu mariku twagirwo gukorwo tukigwa hindini ta riri kuma tunua-ini twa athinjiri Ngai kana atungatiri kanitha yagirwo gukorwo ikiuga atia iyo ni ndeto ira tukorwo tukiaririria na Bishop Isaac Ngugi uyu ni wa kanitha wa Akorino kuma kuria kaunti-ini ya Naikuru na oho ningi nowe coordinator kana mutabariri wa mibango itiganite ya kanitha uria agithomaga ona gutikana gwetheria makiria hau kanitha ugwitwo wa Kenya Assembly Israel Church Kenya Assembly Israel Church ndeciria ni gwataniro na gwetera makiria oho ningi ni mundu wanaheo ngerenwa citiganite ni tondu wa ukorwo ari muhari-ini wa mbere wa gutongoria maundu-ini megie thayu fata wa thayu na guthingata thayu. Bishop Isaac Ngugi geithika na karibu sana. Thengio muno niguo Ngai akurathime. Amen. Ndakena ni gukuona ona ni ndakena muno na ndakorwo ngona Mukurino ni kuria goragete kirembe wamenya naki ni turoraga mundu shape yake ya kiremba mutu waku ina shape na Ngai ringi akumiriria ukorwo wi muroti ugatorage ndara aya niguthiaga uguo niguthiaga ni aya yoya teno urora mundu uguo ni turoraga tukona tondu kwiritwo atiriri he kiria gitumaga kigucagiriria mundu hari uri ungi naguo riu ni turoraga tukona mundu ni mburi itu ni kurayorire mundu wothe no atuike Mukurino ti andu wothe tondu u ni witikio na witikio no tore ungituria maru oerwo uhonoke ingire kanitha no rumirire uthambitio ni thakame ya Jesu niguo thengio muno tareke riri Bishop Isaac Ngugi tukumenya makiria tondu ndakorwo ndagwetwara wa Kenya Assembly Israel Church tukumenya makiria maundu maria ungienda mwiroreri amenye maku na makanitha waku. Nie ngoragwo ngithoma kanitha witagwo Kenya Assembly of Israel Church o ni kanitha wa Akorino no ni kihonge kimwe thiini wa Akorino tugeita ritwa ria Kenya Israel Assembly of Israel Church o ni kanitha munene muno tondu twina makanitha maingi bururi wa Kenya wothe na twina mabishop aingi Kenya uria wothe igana na nie ngoragwo Naikuru na nikuo muno ngoragwo ngihunjia na nikuo muno ngoragwo ngithiururuka no ni ndaheirwo wira kanitha-ini witu wa mwena wa miradi gukuria makanitha maitu ni athuri aitu riu ndaheo wira ucio ni ukungora Nyahururu ni ukungora Nairobi Murang'a na kuria kungi guothe ithuĩ riu ni njikaraga na kamiti ngathondeka uhoro wa kubanga thoko ya kanitha kana harambe tugoka tugacanga tukerutĩra na icunjĩ citu tugakuria kanitha ucio tondu tene Akorino mari na kanitha cia nyeki na nyumba cia ndoro riu ni tugarurukite tugoka nyumba cia mahiga na nyumba njega na nyumba tugekira iti nigetha mundu wothe ona Kamau akanyetha woka ukaigua ni wiganire kundu kuriku kundu kou na ni ngoretwo riu ningi ndi muhari wa thayu Rift Valley yothe ndi coordinator wa peace Rift Valley na ngathiururuka muno na Ngai agakindeithia muthamaki uria rariho agakihe mendo recommendation of the state ndahirwo ni undu wa kurutira bururi wira na kwirutira na no ngiruta aturira twakwa tunini twa biashara twa kurima kuria maunaroko na tu biashara tunini. Thengio muno na karibu sana Bishop Isaac Ngugi. Keguri akiuria ta mundu toy kanitha niki kanitha ni witikio tondu witikio riria Ngai erire Musa akimwira ni nguthi moja kire kigongona na kigongona kiu nikuo muri ukaga kuhoera tondu nyumba cianyu nyumba ni ikoragwo na maundu maingi na igakorwo ringi na ngui no kanitha hakagwo handu ha guthii kuhorera
uneane meciria maku kuri Ngai na warie na Ngai waku nigetha Ngai waku ahote gukuigua wega no we gwaku ona gutuika ni hoyaga no kaiguo riria we kure ni handu hahoreru handu hatari riu we ni uramenya no aingira maundu maku mothe riu uneanite kwi Jeho na nigetha kigo kiria gikuria gikahota gukuingira utari na ithagathago na utari na maundu maria mangi. Kanitha ni wetekio wetekio kinderagwo na ki ukinderagwo na ciugo iria uma mandiko-ini tondu Jesu araugire thiini wa Johana 14 niwe muthabibu uria wama nake ithe niwe murimiri uguo wetekio uria urauma riandiko-ini niguo utumaga we ukinderwo thiini wa ngoro-ini yaku na nitakurimira irio riria waheo kiugo nitakurimira mbembe waheo kingi ukarimirwo rita ringi waheo kingi ukarimira ona riria urathoma mandiko ni kurimira ngoro yaku ndikagie na ria na warimira ngoro iyo igakorwo ina hinya nigetha ihote gukura na ihote guthie tondu rugendo ruru rwina mathina maingi muno tondu rona bururi Yohana tondu nitakwambata kirima riria urathoma kiugo niguo uraikuruka tondu hindi uri uri horoi riria watiga guthoma nitakirima urambata na murigo cio ukoragwo wi muritu muno na nikio rugwe ikiuga thiini wa Johana 15 ruhonge ruothe rutaciaraga ni gucehwo rucehagwo rukehera he muti uguo we ungiaga gukorwo wi thiini wa kanitha wikindirite uhana ruhonge ruria rugucehwo rume kanitha-ini ruthie rukomire naku mundu wothe no athie kanitha witikitie no tetikitie tondu wathi kanitha kuu nikuo guthi kuiguira kiugo nigetha uhote gwitikia mundu etikagia atia mundu etikagia ni ngoro yake thiini niyo iriraga toria we riria wetikirire wira guku kwa Inooro ni gutua watuire itua ati nie nindetikiragwo kuria wira kwa Inooro na waheo ukirutira kuruta na kurokaga tatwira tire bishop ne kege tuma mundu etikie ni uhoro uria tugukuhe wa Jesu Kristo tondu ni tuwe ati uhoro uria utumaga mundu etikie ni kwaririo mundu aragirio ukerwo kwena muo na kwena mwaki na werira ndukahia aya ehedi riri bishop tondu watura ni uhoro mundu aheagwo wa muoyo na wa Jesu Kristo nigetha agatuika mwitikia ehedi ria kanitha no gukuhendeta uu kanitha no gakuhendeta uu ni ungigakuhendeta na njira iyo kana na njira ingi we ni uri na ngo yaku wetikia ni uneagwo ngo ario Bible yaku riria ukumithoma ungiona ona muhunjia ni arenda gukuhitithia na Bible ni irakwira ndwagirirwo nake ni kumurumirira tondu tukorwo ringi ni aragwire hwai na we nduramenya na nikionaga ringi kanitha no uthie ukore muhunjia kiario no ararigwo tondu ringi hwai ni araumirio horo-ini wa Kristo aroko horo-ini wa Bali uguo ni wega we riria uhoro uria waigua na waunyita na withomagire Bible na riria wathi kanitha ugathi na Bible nigetha vazio ya thomo kiumia giki kingi gitakinyite gatagati-ini ka wiki ugakorwo ugithoma niki gituma mutitauraga maundu ndumwe maria me Bible-ini o kanitha ni uria tauraga kana uria yu uguo ni ma tondu mutaurire nduhanaine na mutaurire thigari cia Ngai makanitha maonaga icio ni thigari cia Kristo na nikionaga thigari ici ihana o ta thigari ici wonaga cia guku thi taru nginyitwo ni muthigari wa IP tu kunyitwo no wa GSU na tu kunyitwo ni muthigari wa jeshi no othe maratungatira muthamaki uyu riu niguo mutaukire niguo hana tondu ari mena mutaukire wao na mena mutaukire wao no kiria kibatai ithuothe tuthiaga matui-ini na bata mundu ni agutotwa ni agutware agukinyia kwa Ngai ciothe itwaraga andu matui-ini kanitha ciothe kanitha iria itikitio horo wa ma
yagiriru gugutwara matwini no thini wakuo nikuo kuri andu angi no makuhitithie na thiruo mandiko mariku na nikio kuritwo nawe thomagai ukahota gutaukirwo na kuhira ndu ithu andu a Kenya tutiri athomi muno turi athikiriria tonda kuigua no gutinda ibuku-ini mundu agithoma kaingi ni turemagwo tonda kuhe uhoro ni mundu urathomire aranyita ukagatwira riu ri tukema guku thi ni tondu wa kanitha gukorwo uria murataura kirikaniro ni na njira ngurani o kanitha no ria ikuonari hihi nikio muingi umuthi uraigo hingi cekete nginya ni mirugamo ria kanitha inaguo hakinya ni maundu ni moteti for example ndironire bishop akanitha ndigutinda ngigweta ni uriku amienda ya Nyanza uria marera andu na kuria na bishops ruta inywe agikuyu uria muratwira ukona kanitha ngano ikinya handu na yetuke ya kuhurithania he kindu kimwe kanitha ndagirwo ni kuhurithania no menya andu aya othe mena mwiri na mwiri ni wa guku thi na he kindu kimwe ngwenda gukwira bwana Kamau wa Kanitha mandiko maugaga merirwo mai ikaragira ogitikia Musa makoha merigo magakui ithiandu na matigio yana kiara mundu uyu ni gukuya uhoro muingi muno no we horo ciara kuhenda ngitikira gwika tondu kuri undu umwe uhoro wa Ngai nduri iheru no uhoro wa Ngai wagiriirwo ni kwaria utari na iheru ucoke umenye bururi ni wagiriirwo ni kurugama na mayaku tondu Samueli erirwo ni Ngai thiukamure Daudi atuike muthamaki na ithuĩ musimamo witu ta ithuĩ akorino turugamaga na mundu ni uria tui Ngai witu atwirite uria Ngai witu aritie no horo wa nabii na tukamenya mundu ucio niwe ungihota kurehe thayo bururi tondu kuri athamaki nenda gutuika athamaki no menye athamaki ni mihiriga iri ni kuri muthamaki wa thayo na ni kuri muthamaki wa ngui ta Sauli nacaguritwo no Ngai ni Israeli marecagurira ti Ngai uramucagura tondu Israeli marauga marera Samueli thiwire Ngai agatucagurire areke tucagurire muthamaki no Ngai acoka nake amacagurira wao na nikio na kanitha ina different tondu kuri andu makenagio ni mundu no matikenagio ni utongoria Kamau nie njui atiriri nie umuthi ungikorwo wi mundu mwega na ni uratutongoria wega twagirwo ni kurugama nawe tondu Yusufu ndarathi gutongoria Misiri na ndari wa Misiri no riu kiriro kwina different tondu andu ni macokaga umwiri mauma kanitha magatiga uhoro wa roho kanitha magoka umwiri na nikio gukokora hunjia amwe ni marauga ithuĩ turenda uyu na turenda uyu tondu na taithwa kurino riria turetete muthamaki uria wiho Uhuru Muigai wa Kenyatta Kasarani Nyayo stadium ni twamuhoeire riu ndungicoka twire tuhoere ungi ona ndio tuthikora ta turi aguruki tondu Ngai ni uyu ni umwe na Ngai itenagiriria maguta maya riu tondu ni twamuhoeire riu ningi tungigituhoere tutikuona andu ani aguruki na no murehe ngui ona ashiriki maturi atiriri kaina nyu muri andu amuhirigo riku muthamaki ahoyagirwo niki muthamaki ahoyagirwo nigetha ekirwo hinya na hote kwamurwo tondu uthinjiri na kanitha uthinjiri no thamaki twarana gondo uyu no ngiona uthamaki urarega uthinjiri nduthiaga ihinda inene riu ni mwakihoire muthamaki kuria Nyayo Kasarani ni Nyayo stadium mugikihoya ma ni turirikana muthenya ucio niguo kwari na maundu maingi anga ma nomination na kingethe cia ciama mwahoya riu ndui ni twagikire githurano na gikiaga gwituka kiari na tumathina haha na haria no ni kiahutukire kuringana na igoti inene ri ni giakanjiro na nikio tukorwo tugicokera ni turagicokera muri 26 mweri turi twatige thiku 24 tucoke haria kwamurania andu aya eri umuthi uyu ri
kuna Bishop Maragwa nimekoda ucemani na president odumwe na Mheshimiwa Raila Odinga nigetha mama ikaria thi mama aririe undu ucio ni mwega undu ucio ti mwega haya tondu wa riri ruhia yi ruguitaniririo yi ndutiuma maguta mangi tohe ucio tondu Samueli nirathi kwa Jesi ni arakorwo ni andu ingi muno anake othe magoka na ruhia rukarega kuma kindu no riria Daudi okire kari kahita nini ruhia rukenjia kwa baba maguta maite kai ona Samueli agedire guitiriria mundu ungi ndangiona na nikionaga we wikuigirirwo guoko ni muthinjiri wa muru utherio ungihaka giko utakire maguta maita meri gutire maguta maita meri maguta Jesu enda rakwire rita rimwe arambo mutharafa iguru na nikionaga mundu ehia ona ngeria kwiria muno ngai ndange muigua tondu thakame itikire rita riri hariki akurini mukona murugamo murito uguo ti murugamo murito ni uhoro uria tuthomaga tondu wina hinya waguo na ngai niguo hinya ndikanona riu ona mwacokera githurano giki maita 10 kama wakagere muthamaki uyu niwe kuhota tondu muitiririe maguta tungemenya na kene muitiririe maguta no andu mamenyaga na ki na kanua ka mundu na ciiko cia mundu na ungenda kumenya Kamau umuthi wi mwamure ciiko irio reka ni cithiaga ikiugaga cikagate ciaragia ciiko ni ciaragia ikera andu uria ni mwamure ucio ni murume tondu ni rona muriri kai ku mundu ta muthamaki uria nie kiria kimakitie kia muthamaki uyu ni njiriga kuona akeneo kigwa ni mutumia mukuru akarira ageka atia agaita maithori ngona akoya kana agakaiga ngari-ini yake makaragia nako agathii akenyihia tariu hindi yaturire we ona ndangienda guikara hari athinjiri ni aretigira maguta ma athinjiri ekwenda guikara pati yake na akeria ni kethira haria kiharo uguo ciiko iria reka ni iratuma amenyekane ni mwamure mugaru wa mundu mwamure ni mundu uriku mugaru wa mundu wamuritwo mundu ekurikia gutuika mugaru uyu nituguo urenda kumenya amuritwo ciiko iria ekaga ni ta cia kuguruka ukona ni athina hau ni aria kiundu kirito muno agathina hau akauga ciana ona igikua ucio tigena akauma na hau agathina guku akauga andu aya ona ngari ingihia uguo maguta maria mundu icitiririo ni mathirire ni mugaru matire na hinya thiini wake ni ta mukebe wa cowboy wikirikia kurutwo maguta witagwo cowboy no ti cowboy tondu cowboy ni kiria gi thiini na Kamau tukwendaga tondu wa kiria waragia thiini kiria kiumaga harire nikio tukenaga ona tuguthikiria twina ikuru kana kuria kungi ni ukuona andu makiuga Kamau akang'ethe ona riria utakite TV maguthikiria niki tondu kiria kirauma harire kina cama thegio rora kana kiria wareherwo kina cama tugicokereria ni ngurora ciuria na moni iria mututumeire twina Bishop Isaac Goge ni wa kanitha wa Akorino kuria na ikuru na gitamburukia makiria ni Kenya Assembly Israeli Church na ni umwe